Muthenya wa gatatu tariki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2018 ndukariganira ngoro-ini na meciria-ini ma aikari a Solai aririo ndemu ya Mansukul Patel yaunire mai magaikuruka mugunda-ini wake na gutharia nyumba na migunda ya aikari a Solai aririo itura riria riri muhuro wa mugunda wake. Stephen Ng'ang'a niwe watigeirwo kibaro gia kurera tucukuru twake thutha wa nyina omwe watuo gukwira mutino-ini ucio hamwe na endwa ake eri. Haha korogeri he mwana kia ndahurukirie ho na gitagwo John Koina wa Ng'ang'a. Ucio ngi next ri ni Eunice Njeri wa Ng'ang'a na kairetu ka grade daughter getagwo Anne wa Mbui. Icio ni ciana ciakwa iria ciathire hindi ya Solai Dam. Ona gutuika korwo ni endwa atatu o rimwe kuhitukira mutino ti undu muhuthu kurumbuania naguo. Ng'ang'a augite mahinda maria mahitukite ni mamuteithitie kuhona ngoro o kahora. Gutiri undu ungika no nginya witikire undu tondu mundu ekuhuruka ri ni ahuruka. Thutha wa mathiko ni kwanjirie kugia na mihang'o ya guteithiriria aria makuirirwo. Ona gutuika mihang'o ino ni yaingiriirwo ni turia nime turia twokire kumatha uteithio uria waheanagwo. Togo gikukiuga ati kiage gukinirwo ni mathiko ri ni kwambirie guka andu angi aria matakuirirwo kuna andu maumite Kiambu angi makauma Nyeri angi Murang'a agikoitwa ngane maigua handu heno ri maguteithika. Stephen Ng'ang'a umwe wa aria makuirirwo augite ni mathondekire gikundi kia aria makuirirwo aria mathukirio migunda yao hamwe na indo ciao niguo makurikane na makiandikithia gikundi kiu no kihoto kiria meciragia mekuona matiakionire. Thutha wa Mansukul Patel guthitangwo ni ndemu yake kuuna na kũraga andũ amwe aria makuirirwo maugite matikoretwo cira-ini ucio. Uira uria urutagwo wake niki kiaragiririo ndateire ciana ithatu na njiguaga gwicira na Patel ndionire handu athire akimomora ndemu na gitinga kana agiuka akienjithia andu magiuga mamomore. Stephen Ng'ang'a augite gikundi kiria mandikithirie kiaria mahutirio ni mutino ucio kiari na andu matakiritie 200 na mandikithirio na namba ciao cia thimu maritwo mao na namba cia kibandi na aria metainwo nao niguo uteithio wa muthemba oro wothe ungiuka mateithike. Riria maiguire ni kwari na cira igoti-ini na gutire ona umwe wao wari muira cira-ini ucio magikinyukia ikinya ria kwetha kihoto. Stephen Ng'ang'a ari mwandiki wa gikundi kiria mathondekire. Nie ni ndandikire DPP marua tukimwira cira ucio aratwara igoti-ini ri awithdraw tutie kuria hithire marua human right ni twamiandikire tutie kuria mahithire marua tutiguaga magithomwo handu igoti-ini matianjokeirie reference makiendekithia cira weheri igoti-ini. Andu acio mendaga kugia na giikaro na mwene ndemu Mansukul Patel niguo marihwo nja ya igoti. He kairitu keho gakwa nyina uyu wakuire ke ng'ong'o kena mieri 6 uguo kohorirwo ng'ong'o kwa mwana wa nyina na riu ri kana kau no ndirarera korwo ni ndetikiririo twaranirie na Patel ri githe kana kau to tungiratwarithia ona githomo no gekwenda. Aria ngoro ciao ciahutirio muno ni aria makuirirwo ona gutuika kuri macokire gwicokaniriria thutha wa biacara ciao uthukangio. Peter Mugi ari na biacara ya nduka na pool table na mai ma ndemu ino magithararia umithio wake ona gutuika amwao ni macokire kurihwo. Nikasikia mgurumo wa maji sindo tukatoka na tukapotea si kufunga duka si kufunga pool ambapo baada ya maji kwenye tulipotelea baada ya maji kukuja na kupita kurudi nikakuta duka yangu haikuwa imebebwa lakini pool yangu ilikuwa imebebwa na store yangu ya makaa ilikuwa imeenda. Rugano rwa Peter Mugi ruhanaine na rwa Tabitha Wanjiru uria nake mugunda wake wahatirwo ni mai ona gutuika gutire mundu wakuire. Ko ni kurio gwakwa igi ingiuga atiganwo nake todo tiwe wendire mai mau meke ati moke. Mimi kwangu pool mimi nililipwa na kazi yangu nilirudishwa, mwenye nyumba alijengewa na nikarudisha kazi yangu. Thutha wa mutino ruhonge rwa mutharaba mutune ikundi itiganite cia guteithia muingi na atarani kuma kuri thirikari nene na ya kaunti ya Naikuru ni mokire kwariria aria mahutitio niguo manjie thabari ya kuhona. Ni mokire magiaka kambi guku Solai na makiuga atiri okay mundu wothe wagera kindu gia trauma ri ni arabatara kwaririo ni arabatara agererio therapy yo na nigetha hote kuhil. Ni ngwenda kuga ati a good number yao ni metikirire kumira na nigetha mathi maririo
na nigetha mahote kuonio process ya kuhili. Amwe ao ni magire na uhoti wa gwicokaniriria na kwanjia miturire yao weru ona gutuika kuri matigirwo na thutha. Kuri na andu anini biu maregire ukona mone arehora githuri akaba ni ndi muthuri ndi mundu wa guthi kwario ntiritu tutuni tuhana uguo andu acio amwe niyo nginya umuthi ni makoragwo na mental problem. Mwene mugunda uria ndemu yari andikite makiria andu 2,500 mugunda-ini wake aria mateithagiriria thoko ya itura ria Solai gukura kiwonjoria. Ni akoretwo agiteithiriria muingi wa Solai guthii na mbere na miturire yao, na nikio ona thutha wa ndemu yo kuuna muingi woire uhoro ucio ta mutino ona gutuika watho ni woire mwerekera waguo uguo cira ugitemani igoti-ini. Patel akoretwo agiteithia muingi wa Solai na matura maria marigiceirie na mai mawira na kumakira mashukuru kuria ciana ciao ithomagira na nginya iharo cia mubira kuria imwana ithiaga kwinogorera na kunora tarada ciao. Ungithi cukuru hake ndetagwo Jamhuri Primary School ni ukora cukuru yo riria ona gutari CDF gifakia tarioka cukuru yo ndiri tia ndoro gifakia tarioka, that is back 80s cukuru yake twa ihiga na ni fateri wake it is a public school. Ofici citu haha iria tuikaraga kuma ni assistant chief cifo wakwa dio thigari ya nyumba cia guikana watu akire na akite nyumba njega muno standard na ni handu hega na atuhe nginya mai. Mujoria Patel na muingi wa Solai makoretwo magiikarania tagikwa na mukungugu undu uria wainainirio ni kuuna kwa ndemu mwaka wa 2018. Cukuru wa muthingi wa Jamhuri uria uri Solai wamukagira mutu wa ucuru uria ciana inyuaga kuma kuri Patel undu uria uteithagiriria ciana icio guthie cukuru muno makiria iria ciumite micii hotete. Rĩngĩ angĩ matinaria, the parents matire na mbeca njiganu, ukaigua mwana akerwo lunch tondu gutire unyua curu nigetha kiria kihori turiria hwaini. Riu kwoguo ukona ciana ni iroka cukuru. Cukuru yakitwo mugunda-ini uyu niyo rutite mugunda na noyo twakire irathi na noyo tuhete desks iria itumagirwo ni ciana riria irathoma, tuhete mai. Mutongori wa thitango cia muingi hindi yo Nordin Haji endekithirie guthitango kwa Mansukul Patel na murugamiriri wake wa mugunda hamwe na maabitha a umenyereri wa maria maturigiceirie nema na uramati wa mai warma magithitangwo na ikuo cia andu 47 na njira ya gutuma andu acio makue matekwenda kuhitukira mutino ucio iria yoikaine ta manslaughter. Cira ucio ukoretwo githii na mbere igoti-ini ria Naivasha. Mĩaka 5 thutha wa mutino wa ndemu ya Solai kuhanika, ironda iria ciarehirwo ni mutino uyu ni irathii na mbere na kuhona ona gutuika irema iria ciumanire na ndeto ino ni cia gutura kaimana. Ngiribotera Inooro TV kuma Solai, kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Muriuki wa Mucoki.